Nĩguo gũcokanĩrĩria riboti na namba ya arutwo othe bũrũri-inĩ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia arutwo, o ũmwe wao akĩamũkĩra namba yake ya mwanya. Mũtaratara ũyũ nĩguo ũkũrĩkanĩte ta NEMIS kana UPI ta ũrĩa mũtaaramu wa maũndũ makoniĩ gĩthomo Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi aratarĩria. Namba ĩyo tũreta NEMIS kana ĩyo tũramĩta UPI nĩ namba ya bata mũno, na ĩyo rĩ, ĩheagwo mwana wothe, either mwana ũcio e 844 kana CBC, mwana ũcio, mwana wothe abatiĩ gũkorwo ena namba ĩyo. One, nĩ policy ya thirikari ya gĩthomo atĩ o mwana o mwana nĩ abatiĩ gũtuĩka registered. Rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, o mũrutwo acokaga akaamũkĩra namba ĩngĩ ĩrĩa ĩhũthĩragwo kwandĩkithia maumĩrĩra ma igeranio ciake kũrĩ kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ. No twakinya grade 3, rĩu nĩ twambĩrĩria kĩndũ kĩretwo gwĩka kĩgeranio kĩa mwana ũcio, kĩrĩa gĩkamũteithĩrĩria nginya agĩthiĩ grade 6. Na nĩho tũrauga akagĩa na rĩu kũrĩnjĩstwo kwerũ, agekĩrwo thĩinĩ wa namba ya ciana iria ciothe cireka kĩgeranio kĩu, na akagĩa na kĩndũ kĩretwo assessment number. Assessment number ĩyo rĩ, nĩ tayo twĩtaga index thĩinĩ wa 844. Mũgarũ na namba iria arutwo maheagwo magĩka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE, namba ya arutwo rungu rwa mũtaratara wa CBC ĩkoragwo arĩ ĩmwe na ndĩcenjagia ona mũrutwo aingĩra grade ĩngĩ. Okorwo nĩ rĩu e grade 3, athiĩ grade 4 namba ĩyo noyo akahũthĩra, athiĩ grade 5, athiĩ grade 6 noyo agakorwo akĩhũthĩra gũthiĩ na kũu mbere. Ũrĩa rĩkaga, e grade 3 yahota gũthoma A na namba ikongerereka, athiĩ grade 4 oyo namba ĩgathoma B nĩgetha itikarĩane na iria ciĩ grade 3. Akĩaria mũthenya wa ira, Minista wa gĩthomo George Magoha nĩaraheanire mwerekera kũrĩ arutani akiuga gũtirĩ mũrutwo o wothe wagĩrĩire nĩ gũthamio kana kwamũkĩrwo thukuru-inĩ ũngĩ atarĩ na namba yake ya mwanya, kuona noyo tu ĩngĩhũthĩka kuonania na kwandĩkithia maumĩrĩra ma o mũrutwo na kanjũ ya igeranio. Any child who does not have the CBC number should not be admitted, very politely. Rĩrĩa mwana athiĩ grade 3, namba ĩyo aheo ĩyo ya assessment abatiĩ agĩthama mũciari akaheo agathiĩ nayo, na nĩgetha nake mwarimũ ũrĩa ũrathiĩ kũmũ receive akamĩoya na ihenya akamĩkĩra portal-inĩ ya assessment, na ũrĩa nake agetĩkĩra kũmũ transfer tondũ othe mara transfer online. Magoha augĩte gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ gũcokerithio kĩrathi nĩ ũndũ wa kwaga namba ĩno, aciari magĩtarwo ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka angĩkorwo mwana wake ndandĩkithirio nĩguo kũheo namba yake. Akorwo mwana hihi ndarĩ kuo assessment ĩgĩkwo na hihi ena UPI, na rĩu hingo thukuru ĩrĩa arĩ mwana ũcio arĩ grade 3 na ndarĩnjĩstirwo, kũ happen atĩ rĩu e thukuru ĩngĩ na arĩ grade 4, thukuru ĩyo nĩ ĩbatiĩ kũ generate namba ya mwana ũcio. Akorwo ndahetwo UPI kũrĩa nĩ ũndũ wa hihi itũmi mwanya, nĩ ĩbatiĩ kũmũ generate UPI kũringana na mĩaka yake, na ningĩ marũmĩrĩre bairo ciake mone atĩ mwana ũyũ ambĩrĩirie thukuru nĩna na haha abatiĩ gũkorwo e grade 4. Koguo maũndũ macio magathiĩ na mbere wega. Na kuona wandĩkithia wa arutwo aya ũkoretwo ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, aciari nĩ morĩtio kũrũmĩrĩra na gũtigĩrĩra riboti iria marandĩkithia nĩ nginyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.